Mwaki ni uratheremire na ihenya na gucina nyeki na mahuti maingĩ itombe-inĩ rĩrĩ rĩa Ũndire rĩrĩa rĩrĩ igweta inene gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Itombe rĩrĩ nĩ mũciĩ wa nyoni nyingĩ na nyamũ ingĩ, guoya arĩa ticiahota gũkorwo irakuĩrĩire mwaki-inĩ ũcio. Kũrerĩkana arĩithi a mahiũ na arĩa matuaga nyeki itombe-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩgwatia mĩaki nĩguo rĩrĩa mbura yaura nyeki ĩno ĩkũre wega. Kulingana vyenye naona hakuna vyenye hii moshi ama hii moto inaweza zimika, kwa sababu hakuna njia yote yenye gari ya kuzima moto inaweza ingia hapa. So tunaangalia tu kwa huzuni na hindi ya macinire ni matuikire aguthukangia ecosystem kana uria nyamu cikaraga thi ya nyamu yatuika yago tondu guku ni kuri nyoni cirikagiria matumbi kuo, ni kuri kindu gitao marine life kana nyamu iria cikaraga mai-ini, indo icio ciothe ni ituikire cia guthukangio. Amwe a aikari mwena uyu makiuria itombe rĩrĩ rimenyererwo amu ni kihumo kia mai maria manyuagwo Kikuyu na gũkũ muciĩ wa Nairobi na no mahuthagirwo kurima. Oho ni morĩtie itombe rĩrĩ rĩirigwo nĩguo kũgirĩrĩria arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũthũkia maria maturigicĩirie itombe-inĩ rĩrĩ. Na toko irigatu Mame Gazette nĩguo tuike protected area. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Hĩndĩ ya kwĩna rũhuho nĩ kuongerereka, no ũrĩa ngũkwĩraga